Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa maikaraga na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ NDUNG'U, gũthutũkanio kwa andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, kuona aingĩ ao makoragwo makĩgwatwo nĩ mĩrimũ ya thĩna wa meciria na kwĩmena. Disability stigma nditoĩ ndĩngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ, nĩu ũndũ ũrĩa ũmwe ndĩngiuga ũtũmaga andũ ma mawathe mage kũthi na mbere. Attitude ĩrĩa ĩkoragwo na andũ igũrũ rĩa andũ arĩa mena mawathe nĩyo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ kĩ affectaga andũ mothe. Ũrokorwa mũnene, ũrokorwa MP, ũrokorwa whatever it is, as long as una wathe andũ matũdifainaga na wathe ucu witũ. Instead ya kũrora mũndũ na ũrĩa angĩbota, maroraga wathe wa mũndũ. Gũkĩrĩ ũguo, Mary nĩaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya bũrũri na ya kaunti kũheanaga mĩeke kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kuma mathomo-inĩ nginyagia mawĩra-inĩ, akiuga aingĩ marĩ na ũgĩ ũrĩa ũrabatarania. Mr. President, go plead nawe o declare stigma ya disability a national disaster. Na wona weka ũguo tondũ nĩ gwekirwe na HIV, nĩ gwĩkĩtwe na fistula, those people are now free. Ndingĩenda ũtwĩkĩre gu nĩgetha ũrarĩ behind the nation, nĩgetha andũ magĩplan maũndũ mao makoragwo magĩplan with us in mind. Rĩu nĩorĩtie aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe kwaga kũmahitha mĩciĩ-inĩ, kũmatwara mathukuru-inĩ nĩguo magatukana na arutwo arĩa angĩ. Mental illness nĩ kĩrĩrwe mũno na also stigma nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa mental illness, but aikora kũndũ ũkosaga mental illness nĩ disability. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KARIA.